Riera rihoreru, uthaka wa ituura na mugambo muhoreru wa mai magitherera thiririka-ini, rungu rwa nyaigi kana mahiga manene maritu, aikari magita rũĩ rũrũ numa thi, na igũrũ ria rũĩ rũrũ ni ngurunga ithatu. Kwĩna ngurunga ithatu nene, ĩmwe ĩna nginya pira, na nĩcokete ikagucĩrĩria andũ ũhoro wa kũhoya. Rĩrĩa twakorire gũkũ kĩarĩ ngumo mũno rĩ, nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ gwaikaraga andũ a mau hĩndĩ ya emergency. Ngurunga ici ithatu ciĩbangĩte kuma ĩrĩa nene ĩna gĩtugĩ gatagatĩ, ya kerĩ ĩna mĩhunguru ĩtiganĩte, na ya gatatũ ũgũkunga ũkĩingĩra no thĩinĩ nĩ njarie ũndũ ũngĩrũgama, ciothe cirĩ na nduma ndumanu, no ũtheri wa tawa nĩ ũgũgũteithia kũhungura haraya. Kuona atĩ ngurunga ici nĩ nene mũno na nĩ citabũrĩkanĩte, na andũ nĩ mambĩrĩirie gũka makĩonaga, arĩa aingĩ mokĩte nĩ makoretwo makĩgucĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio mũno, ona ngona nginya tourist nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩũka nginya gũkũ, ũguo itambũrĩkanĩte. No nyende museum ya Kenya moke mone, na nĩgetha maige ũhoro ũcio thĩinĩ wa kaci ciao, maandĩke history icio na maũndũ macio mothe ma ngurunga. Ona gũtuĩka gũtirĩ barabara njega ya kũingĩra gũkũ, ageni aingĩ nĩ arĩa maceeraga gũkũ magĩcaria handũ hahoreru ha gũtabania mahoya na kwihinga. No wĩ gũkũ ũkoragwo wĩhingĩte maũndũ mothe. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie, nĩ kwaria tu na Ngai waku, gũikara ũgĩthaithaga Ngai ithaa na rĩngĩ rĩrĩa ũraigua kũmwĩta. Tukanaga ithuothe, airĩtu, atumia, anake na airĩtu, no rĩu mũndũ harĩa mũndũ okaga agaikara. Mũndũ akĩhoya hoya kĩvyake, na nĩ gũkorwo na rwĩmbo, nĩ gũkorwo na kĩgoco gũkũ. Nĩ mĩikũrũko ũgwati, ũndũ athuri arĩa nĩo ene mĩgũnda ĩno mekĩrĩte mĩbango mĩrũmu ya ũgitĩri nĩguo kũgĩa mũbango wa ageni arĩa maracera gũkũ, kũgitĩra ekinaĩ arĩa mangĩhithania ngurunga-inĩ ici. Cia kwihinga nĩ tũĩ no iria 40 tikĩrĩ cia 42. Atĩ no ũtwĩre mĩeri 3 kana 4 gũkũ kĩrĩ mahoya. Tũgakĩmenya we kumanagia hau, we tũgakwĩra we amba wĩke atĩ, tũgagĩkuona kando. Na nĩ tũthuthuragia, koguo ndũngĩũka gũkũ rĩu ũkue mĩeri 2-3. Ene mĩgũnda ĩno marahoya ũnyitanĩri wao na thirikari nĩguo gũthondeka rĩingĩrĩro rĩa ngurunga ici na gwakwo kwa mĩkawa, nĩguo kũhingũra mĩeke mĩnene ya mawĩra na kũgitĩra ngurunga ici. Korwo no kũhoteke gũthondekwo na gũikare wega kũrĩ ũguo gũikaraga, nĩgetha tũgakĩhana na ithuĩ tarĩ mũcara tũroya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maitũ mahĩtanĩire gũkũ. Ngurunga ici nĩ ithatu na ciarĩte raini na ciĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ, na no nyende thirikari ĩnyitanĩre na andũ ene mĩgũnda ĩyo, nĩgetha macire na mamenye ũrĩa andũ gũkũ gũthondekwo gũtuĩke kũndũ kwa andũ mokaga kuona magegania, tondũ maya nĩ ta magegania. Nĩ mũtambũrũko mũthaka na kĩgucĩrĩrio kĩega kĩa agendi, na ihoya nĩ harĩ rũhonge rwa kũgitĩra maũndũ ma tene na ũndũire, gũtambũra ngurunga ici ta kĩmwe gĩa kĩgucĩrĩrio kĩngĩ kĩa agendi bũrũri-inĩ. Ngurumo-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Thiririka rũrĩa rũgereire gũkũ rungu rwa haha ndĩ, nĩ kũrĩ na mĩthongorima mĩnene makĩria, na mĩthongorima ĩno igũrũ rĩayo ngurunga ithatu cia Kimunyu, kũrĩa ahoi Ngai a gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na nja ya kaunti mokaga kũhoya Ngai wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurunga-inĩ cia Kimunyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.